Atĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi, ũkanjĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, gũkũ nĩ Mwea, handũ hegwĩtwo kwa Ngũrũndi. Na rĩrĩa wakĩigua kwa Ngũrũndi nĩ tũkũmenya gwĩtagwo kwa Ngũrũndi nĩkĩ, no niĩ no hote gũgũtarĩria tondũ kĩrĩa nyitĩte haha ĩno nĩ Ngũrũndi ya mwena ũyũ gũkũ kwa Ngũrũndi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Mwea andũ aingĩ mekũigua maugaga ĩhĩ kũu gũkũragio kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere. To mũcere ũkũraga Mwea, nĩ indo nyingĩ ngũrani ngũrani. Hihi ta kĩndũ ta kĩ? Ta nyanya. Na nyanya gũkũ nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩka wega, thabarĩ ĩyo no mũhaka ũkorwo ũbacĩrĩire na njĩra ĩrĩa njega. Na mũthenya wa ũmũthĩ Kimu nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa akoretwo akĩrĩma nyanya na njĩra nene, na igweta rĩake rĩkahota gũkĩra o tigania no gũkũ mwena wa Mwea, ũgakĩra Mũrang'a, ũgathiĩ Nairobi, ũkauma Nairobi, ũkaingĩra Mombatha, ũgakĩrania ũguo bũrũri wĩ wothe, ũkauga Kimu nĩ ararĩma nyanya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũhotani ũyũ wake, nĩgetha ahote kũhotana, tamenya nĩ kũhũthĩra indo cia Amiran Kenya. Amiran rĩ, mokĩte makauga megũteithĩrĩria mũrĩmi gũkorwo akĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na haha tũkĩaria mũno tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bataraitha. Nĩ megũtũtarĩria bataraitha yenyewe ĩtagwo atĩa, na ningĩ nĩ megũtũtarĩria nĩkĩ ĩrakorwo ĩgĩka wega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amĩhũthĩra, na nĩkĩ tũtangĩkĩringithania na mabataraitha marĩa mangĩ. Ndeto ĩno na mangĩ maingĩ tũgũtarĩrio nĩ Kim, ona ningĩ na mũtaaramu wa kuma kũrĩa Amiran Kenya, tũhote gũtaũkwo wega na njĩra nyandandũku. Tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye ũrĩa ndeto ĩkĩhana. Tuganire hamwe twaririe atĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wewe tũbongire ai. Ah, yes, jambo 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 jambo. Yes. Ndĩrakwĩra ndĩroka ngĩroragira ndikae gũciranga. Ĩtithaka ici habari yake nĩ tũthonge tũthonge o harĩa tũthiĩ tũkĩarangagia ũguo ĩ. Ĩ rĩu rĩ, ti wega ũguo. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ, we nawe magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Kĩmunya, James Kĩmunya. James Kĩmunya. No manjũĩ Kim. Kimu. Ĩĩ. Nawe Joyce? Joyce yo. Aya, ah, nĩ family. Ah, karibu sana. Nĩ inyuĩ mũrarĩmĩra gũkũ? Wĩra ũramũtwara atĩa? Wega biũ. Ngũkũrekereria ĩ twendelee kwaragia na Mr. Kimunya, no nĩ njũĩ no tũgũgĩcemania. Haya, asante Kimunya. Geithia Asante. mwĩroreri no tũtarĩrie gũkũ gwĩtagwo atĩa. Nĩ wega mwĩroreri, marĩtwa makwa mbere nĩ James Kĩmunya, na gũkũ nĩmĩire gwĩtagwo itũra rĩa Ngũrũndi. Good. Ĩĩ. Gwetwo Ngũrũndi nĩkĩ? Gwetwo Ngũrũndi kwĩ hĩndĩ kwenjagwo marima kũrĩa taũni-inĩ barĩa, no gũtianoneka kĩndũ ta Ngũrũndi, no kuonekaga indo iracaina caina. Na ti mũndũ wendaga kwenjerwo maybe ndemu akĩmenya rĩu ngwĩta andũ ndĩmere kwĩna. Aca, kwenjagwo kwenjagwo kamũndũ kanini mũno. Kethaga Ngũrũndi. Kethaga Ngũrũndi, no Na gũtirĩ ĩrĩa kĩndũ Ngũrũndi. Rĩu gũgĩtuo itũra rĩa Ngũrũndi. We ũgĩũka ũkĩona wega Ngũrũndi yakwĩra ngũrĩma nĩ nyanya. Ta tũtarĩrie ũrĩmi wa nyanya rĩ, Kĩmunya wa wambĩrĩria atĩa? Ũrĩmi wa nyanya ndambĩrĩirie na kuota. Nĩguo. Na ndĩra mĩaka 10 o ndutaga wĩra ũyũ wa nyanya. We nĩ ngũbia ona ko tiga nĩ hanini nĩ ingĩakũrutĩra ngũbia ngwĩre, tondũ andũ aingĩ arĩa marĩmaga nyanya mamatikĩragia mĩaka 2 2 kana imera ici. 2. Agũthaga kĩmera kĩa mbere akahĩa, gĩa kerĩ akagũthwo nĩ mũthingithũ kana akagũthwo nĩ tuta. Nĩ tuta. Akeherera. No we wagũtha mĩaka 10 ũrĩmaga nyanya, ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩkũigĩte ho gũkorwo atĩ nĩ ũkũrĩma mwaka ũkũ, mwaka ũngĩ, kĩmera gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, na ndũrĩ ũreherera. Ngĩbata kũrĩma mwaka ũkathira ũkambĩrĩria mwaka ũngĩ ũka ũrĩmaga nyanya na ndũraumĩra. Kwoguo no njugire nĩ bĩba ya Ngai. Matarora kũrĩa ndĩrora kũhana mahiga, kũngĩ ngorora nginya mũtitũ. Wahotire atĩa gũthondeka tĩri ũyũ nginya nĩgetha ũkorwo atĩ nĩ ũkũhota gũka ũhande nyanya na ũharĩrĩrie mũgũnda ũyũ nĩgetha ũtuĩke nĩ mũgũnda ũrĩrĩmaga nyanya na mĩkohoro? Kĩrĩa kĩambĩrĩria ngĩũka na anake aya ũrona tũkĩmunya tũcinga tũrĩa twarĩ kũndũ kũu. Twamunya tũcinga gũgĩũka tinga ĩkĩrĩma na ngĩkara mĩkaro. Ndathutha wa gũkara mĩkaro ngĩthiĩ ngĩgĩra mbegũ ĩno ũrona gũkũ nĩ ya Nzo na nĩ ya Mirani. Ngĩambĩrĩria na mbegũ ya Mirani. Mbegũ ya Mirani ya Nzo nĩ ĩkaga wega ũrĩa kwahoteka, tondũ gũtirĩ mũgũri angĩenda mbegũ ĩngĩ atĩ ĩgĩtue nĩ ya Nzo. Koguo ya Nzo ĩno no ĩbũra no ĩteithagĩrĩria mũrĩmi, tondũ ndĩrera mũgũri nĩ ya Nzo mbandĩte, no nginya ende gũka mũgũnda ũrĩkũ. Ona ndarenda kũmenya mbegũ kana nĩ njeke kana nĩ ndungu. Rĩu ndoka na mbegũ yakwa, ngaka ndabarĩria mũgũnda ngabanda. Thutha wa 3 days ngoka na thumu ũrĩa wa ng'ombe. Ngĩgũcokia thutha hanini tũgwete ũhoro wĩgiĩ mbegũ, ũkũruta kũ mbegũ yaku ĩrĩa ũkũhanda? Ta rĩu ĩno rĩu ũhandĩte haha, warutire kũ mbegũ yaku? Mbegũ ĩno ndathire kũrĩa kwa Mathayo na Afya. Mbegũ ngĩmera ũrĩa ngwitĩrwo ture 35. Ndaitĩrwo mbegũ yakwa after mweri ũmwe mbegũ ĩgĩũka. Mbegũ yoka ngĩũka ngĩ nĩ mbarĩrĩirie mũgũnda. Kwoguo ndabanda mbegũ bana Kimiti, thutha wa thikũ 3 days njũkaga na thumu ngaita. Ndaita thumu wakwa, ngoka na fertilizer wĩtagwo Agromaster Start. Ngoka ngarekeria, ngacoka rĩu ngoka na anake arĩa ngagucĩria. Kwĩ mogwati marĩa kamũmera rĩrĩa ge kanini gakoragwo gagĩkũra, tondũ nĩ tũiguaga mboga ĩgĩkũra nĩ ĩtinagio nĩ cutworm. Hihi nyanya rĩrĩa ĩrakũra ĩrĩa ĩ kanini biũ nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna ũkĩmĩgomagĩra? Nyanya nco nĩ ĩkoragwo na thĩna ta ũcio, no nĩ tũkaga na ndawa ya kũndrench rĩ. Nĩ njũkaga na ndawa ĩtagwo Ngodacimu ngandrench, na ndawa ĩno ngatukania na ndawa ta Metacop kana Fungurani. Fungurani ũngĩtukania na Ngodacimu nĩ ciĩkaga wega biũ ya kũhota kũrigĩrĩria no thĩna wa kagunyũ mũno ta tĩri wa drench bau ndĩ nyanya ĩyo nĩ ĩgũtiga thĩna wa ĩkore yani ĩgũcanjamũka ũguo. Maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno rĩrĩa mũndũ arakũria nyanya. We ũrutaga kũ kana ũrĩmaga nyanya yaku na maĩ maku makũ, na hihi kana ũkoragwo ũgĩtegemea mũno mbura ĩrĩa ĩkura nĩgetha ĩkũrie nyanya yaku? Tegemegera mbura, ndĩmaga na macini, koguo no nĩ ngwatithagia mbura ĩkangora. Nĩ nyendaga mũno kũgwatithia mbura ĩngore. Mogwati mũno marĩa makoragwo makĩgomera mũrĩmi wa nyanya hihi ũngiuga nĩ ta marĩkũ? Challenge ĩrĩa nene mũno ĩkoragwo ya nyanya ĩ nĩ ũbande mbura mbura mĩkore ĩ ngũrũ, nĩ ĩbũragwo mũno nĩ mbura. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratwĩrorera na no ende kũingĩra ũrĩmi wa nyanya, no ũtũnengere estimate kana hihi thogora wa kũrĩma nyanya ta rĩu ĩka ĩmwe rĩ, mũndũ egũbatara mbeca ta cigana ũguo? Kũbanda kwa nyanya ĩno nginya bakinya barĩa ĩgũkinya gũtuo ta ĩrĩa ĩ, nĩ ngoragwo mbũthĩrĩte kĩndũ 1,180 per acre. Cost ĩrĩa nene mũno nĩ fertilizer na maĩ mũno, maĩ mũno, maĩ tondũ nĩ ũgwĩkĩra maita maingĩ, ta wiki ũgwĩkĩra maita merĩ. Gũcokie thutha harĩ handũ watũgwetera wega mũno, watwĩra nĩ ũkaga na thumu waku rĩrĩa ũkaga ũgaita. Thutha wa gũita thumu nĩ ũcokaga ũgoka ũgekaga top karĩa tugaga nĩ gũitĩkĩra gabataraitha, na gabataraitha kau ka Agromaster nĩ gakoragwo gagĩgũteithia na njĩra nene. Ta twĩre hihi gakoragwo gagĩgũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Aba ndekĩra thumu, njũkaga ngaita thumu nĩguo tĩri ũcio ũregere. Ndacoka ndekĩra Agromaster ĩrĩa, nyanya ĩyo yakwa nĩ ĩmĩkaga gũkorwo ĩna green nginya kũbingũrwo kwayo. Ũngĩcũthia nyanya ĩrĩa ĩna green na no hingũre, nyanya nyingĩ nĩ ciagaga green mabuti ma thĩ. Ihinda rĩrĩa hihi wahota ũtahũthagĩra Agromaster rĩ, hihi ta twĩre wahũthagĩra kĩ, na hihi mabataraitha mau mangĩ ũkĩringithania namo no ũringithanie na ihinda ta rĩrĩ rĩu ũrahũthĩra Agromaster? Bĩndĩ ndabũthagĩra fertilizer ĩte Agromaster, bĩndĩ itarĩ njũĩ ũboro wa Agromaster, nyanya yakwa ĩtiaraibaga ũguo ũrona. Nyanya yakinyaga bandũ kiasi ta kĩu na ĩgakorwo ĩtĩ thunu. No ũrĩa ndayũkĩria Agromaster, na Agromaster mũndũ ndekagĩra ta ĩno ĩngĩ, ĩno ĩngĩ nĩ njĩkagĩra mĩbuko 6 na Agromaster no njĩkĩre mĩbuko 3, nĩ njĩkagĩra kĩrĩa ũgoka na kiro 200 mũgũnda ta ũrĩa ũgekĩra, na nyanya ũgakora nĩ ĩragũkenia we mwene. Onawe ndũgagĩtigwo thutha angĩkorwo ndũrahũthĩra Agromaster, ta menya ndiramenya ũrahũthĩra kĩ. Ta menya ũngĩkorwo nyanya yaku ndĩreka wega rĩ, thiri ndagĩkwĩra thiri nĩkĩ? Thiri nĩ Agromaster kuma Amiran Kenya nĩ waya. Rĩu rĩ, nĩ ndona mĩtĩ tũigĩte kando, ngeyũria atĩrĩrĩ, nyanya ĩno ĩgũkinya ha nĩgetha tũmĩohe? Tondũ rĩu ndĩrona nĩ ĩraihire biũ, tondũ ũngĩkĩrora ĩno rĩu nĩ ĩraihire. Tũgũkinya ha rĩu tũmĩohe rĩu yanjĩrĩrie kuohwo nĩgetha yanjie kwambata? Nyanya ĩno ĩgũkinya kwambĩrĩria rũciũ rũrũ rũrakia, nĩ ĩgũkorwo ĩmbotete gwĩkĩra mĩtĩ ĩno na ĩkambĩrĩria kuoho. Kwoguo ĩgĩkinya Saturday ĩgakorwo ĩrũgamĩte yothe. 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 Rĩu nyanya ĩno ũrona haha thaka ũũ, na nĩ ngwĩre nĩ yanjĩtie gũkorwo ĩgĩciara. Tũrauga nĩ mweri ũmwe na wiki ĩmwe na ĩgakorwo ĩkĩohwo. Ndũkĩreke tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria rĩ, twarie na mũtaaramu wa kuma Amiran nake atwĩre atĩrĩrĩ, thiri ĩno ĩ thĩinĩ wa Agromaster rĩ, nĩkĩ kĩu mekĩrĩte hau thĩinĩ kĩratũma nyanya ĩthakare ũũ? Ndũkahutie mũtambo ũcio nĩgetha ũmenye thiri ĩyo nĩkĩ.